Non hai dato tu, ma le chitarre ne marichetti o sciocca. Uè, non è che da le accorre il tuo, non è che le furori. Na kore mukenyo le tokyo ga nemo remi muni ni noria otage hota we tora difitari ya private na mwishimo ogo agweta ne di komirogo etano na i, na idada tuyo ni tuke ni mbiyeri yeri ya koro ere ya mogomo na kiori ya kine ne kiri ya geo ya rushini ro omudhi ni meo ya igana tuate ni ado aigana kumana na mogomo ya mutori na wao doga shoka jira ya kawaida kumana hihi modo wathiete ku emune kukuguru dana hota guthondekwo kukuguru kugatwikate hihi nigukurengwo na gwiciria ni kirekaru ria thirikari gutigirira ati ni ahota gutacukia ikinya ria gutigirira ati undu toyo kana kiundu ta giki gitikahota ringi gucokera thiini wa bururi wa Kenya kuona ati maundu maingi maria ruhongero rwa KMPDU rurendaga maundu 19 ni marakorwo makiguithanio undu uria uratigarite na umwe tu wigimaini na marihi ma interns na iyo noyo ndeto iria ngwiciria ona riu no itigitwo iria ukienji muti na njira imwe kana iria ingi no ni undu wa rucio thirikari ikinyukia ikinya gutigirira sekta ino ya ugima mwega wa mwiri ni ya rorwo na njira iria yagiriire. Mugomo uyu njogu njogu na kisija hede mugomo wa hanika mwingi niguo korwo ukigira mahinda maritu mwingi niguo korwo gitangika no ni kiuri kiringida kuria hihi kihonia nigikuoneka kihonia ati mugomo tondu kahanika ringi thiku 50 na ithatu thiku nini kisija na njogu wa Njoroge na mwingi ukoretwo gitangika na mieni ndirakoretwo emeri muhuthu wonete thirikari ona mararaga utuku makina marigitari maga uko makiguthaneria na hihi uhoro wega mena uhoro wa interns thirikari mathira kuma kuthani ni ndo ciro cio kiri gotine cira no akore kende kido kuna mwana wa wild dollar na kio thirikari muthenya wa ira matina kuro makuthani na marigitari uhoro wega mena arigitani ya kiro kia interns no ni ngienda kuga undu wa bata makiria ni kihonie gia gutura kiege maine na migomo no irakure githie na mbere tondu mugomo uyu thuku ici 53 andu aingi ni makorwo makiguruka kana magikua andu aingi mathia gwetha motungata makaga marigitari koguo ni njogu wa Njoroge no njuge kihonia ikorwo ikionekana na dabu ya tena nyanya yugire o mete kila gukorwo magicokeria wira tondu thirikari ni yamerire eno ni thirikari njeru eno ti thirikari ya kumahenia ngwihoka thirikari eno ya president dagitari William Ruto ni ukorwo ona igithingicira matitha maya marigitari make namo nigutigirira bururi wa Kenya wako ukira mahinda marita maria matwaina mo thuku ici 53 na kihonia juge niye ndi njogu wa Njoroge ni ndeto ndirebundithiria makiria na ni ngwiciria ni kuri aria marebundithia na ndeto ino ona arutani a junior secondary school aria maroiga matikuhingura cukuru ati kwihura githuri gutigutethia tondu ni jiguire mundu ugwitwo ndagitari atera akiuga twacoka na promissory note tigucoka macoka na kiria manengerwo ni kwirirwo na kwirirwo ti kuheo na makoiga ati na ni tukwihoka tigukonwo twakonwo I wish ni mangi akorirwo na murago wa moyo o riria ndeto ino yambiririe nayo thirikari ikinyukie makinya yuge otho thirikari ni ugite ni tukumunengera tukumunengera ndeto ino ya kwihura githuri riria twathie methainĩ ati tutikugwagwa turithiaga mandamano gutire hĩndĩ tugucoka na thutha tutige kwihura githuri tukoiga ni twaranirie angikorwo promissory note ino ni mamioire hĩndĩ iyo ni tungihonoketie ngoro cia mioyo ya andu maiganona nayo thirikari ni kwenda icarie andu nao marikoragwo makiguthuka na ni kwenda gucokeria ngatho munene waruti wira thirikari Felix Koske ni aruta wira munene makiria thirikari ni kwenda angikorwo ma CS kana PS kana andu aria othe mararugama handu wa thirikari onao matigetikire gukorwo ati ni marietagirira gukorwo kwina ngucanio ona kwirana ebu tuone tutafika wapi tondu riria njogu igira ikorodana menya ni nyaki ikoragwo ina thina.